Ikinya rĩrĩ rĩambĩrĩirie na ministry ya kĩgĩna ĩgĩtanya gũthondeka kĩondo kĩa hamwe kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga kũheana ngombo kũrĩ atumia, mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na onjoria matiganĩte nĩguo gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũheani wa ngombo kũrĩ atumia Charles Mwĩrĩgĩ, mũbango ũyũ noguo njĩra njega ya kũhũthia mĩtabarĩre ya kũiyũkia ngombo. The rationale for doing that is to ensure there is no duplication. Government funds are not really targeting the same people, or is they appear to be like in competition. So this is why it was thought then it makes sense to merge these institutions which are targeting the same market. Nginyagia ũmũthĩ, kĩgĩna kĩa atumia kĩhotete kũheana ngombo cia mũigana wa ciringi birioni 12, ũndũ ũrĩa ũteithĩtie makĩria ya atumia 90,000. Our model ni ile tunasema we grow with women. That's why we have loans in graduations. Loan ya kwanza inakuwa 100,000. Nditũ introducete maũndũ mangĩ ta mobile banking. Mobile banking nĩ kuga atĩ rĩu mũtumia na no oe thimũ yake orie ciũria. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri wa ũheani wa ngombo Virginia Ndung'u nĩ atarĩirie ũrĩa njĩra cia ũheani wa ngombo ihũthĩtio gũkũ rũhonge rũrĩa rũkũrugũrio rũgĩtanya kwaga kũnyihia namba ya ruo ya aruti a wĩra. Duration rĩrĩa ĩ kahinda karĩa mũtumia aikaraga etereire mbeca icio rĩ, gathiĩte gakĩnyihaga tondũ fomu ĩrakinyĩra obici itũ na ihenya, ĩgekĩrwo system itũ ĩrĩ ona kũrĩa region-inĩ. Rĩu ĩkinya head office rĩ, ũkona process ĩyo nĩ ĩrathiĩ na ihenya. At the end of the day, what we want is to be felt on the ground, to bring more, I mean, services closer to the people on the ground. Meaning, therefore, instead of closing as we are opening. Kĩgĩna gĩkĩ kĩheanaga ngombo hatarĩ kũigithia indo ciothe ona kana kuongerera njoherera. Kĩgĩna kũrĩ mbeũ njĩthĩ, atumia ũndũ ũmwe na onjoria arĩa mareyũkĩrĩria nĩ ũndũ ũmwe na wa bata ũngĩtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wegeta wega na ũtonga waguo nĩ wathiĩ na mbere na gũkũra naguo ũkĩagagĩria mĩtũrĩre ya Kenya othe. Handũ-inĩ ha metha ya onjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.